tucemanie na Theuri Mbogo atumenyithie uge wa andu kaunti ya Nyeri na uria marebanga na matanya mao kikomano kia mwaka uyu. Theuri agikorwo nurajigwa. Thengio muno agicimu ni miaka 12 kuma riria utamburuki wa mahinya wanjire gukorwo ukiruta wira na njira njega guku bururi-ini na kigomano kia Devolution Conference kana kia utamburuki wa mahinya gigitabanio kuria kaunti ya Homa Bay. Tuko tukora aikari a Nyeri kana ni makinyirwo ni utamburuki wa mahinya kana ni utungata uria ugiukanagia na thirikari iria ciakorirwo igithondekwo thutha wa thirikari cia kaunti gukorwo igithondekwo mwaka wa ngiri kana ikiambiriria kuruta wira mwaka wa 2013. Thengi muno kongerani na aikari a kaunti na Nyeri. Thengi muno na Nyeri wa bina ritwa riaku hinonete uguni o wothe na utamburuki wa mahinya. Nie jetagwo Bao kuma Nyeri. Nie uria ndingiuga kiria turona ni kindu 30%. Farafara no cio tuhunitio nacio guku tutingiteta muno tondu kahiga gavana waitu ni agerageretie no maundu ma mangi marithi muno ndiri yoka nyamu yo na ndiwe nikiitagwo guo tondu ndiri yaingira hakiri-ini ya andu tondu na yathondekwo guti uguni turehagira tondu turaigwa mbeca ihataga kuria gwatuika ni gukurehwo mbeca irehagwo gutirigairie mieri 6 mieri 4 ihingwo koguo mbeca icokagio kuria itarutite wira tondu thirikari ni yatuikire yakoigi uterwo ni gucerithagiria kigina. Thengi muno ngogerani na muikari ungi no Nyeri wa Kiambi ritwa riaku. Na hihi hau kabere utungata uria wakoragwo ukionana uria urakena kuma thirikari cia kaunti cia kana cia kuruta wira hihi nonete utiganu? Marito njitagwo Mathenge na muhuri biacara uko Nyeri. Ni no njuge ni nyonete utiganu wa Devolution yokire guteithia tondu wa mbere tondu akire okuo miaka iyo yari hau mbere ni haritu muno gukinyira thirikari iri ari kuo na ihinda riri nginya MC twe nake matura koguo ona kabara kangithuka kana karahadie ngenyuka kana ki umukoraga gwake murango-ini ukamwira kuhana na maundu macio turona magithii na mbere tena riu otona thibitari ingiaga dawa governor ndumukoraga hakuhi no riria thibitari ingiagire dawa twageragie tukageria ku access nginya wa access MP maikara na family ciao Nairobi. Riu no njuge thirikari ici cia Devolution kuma ria governor ngerirwo kwageire ugayani wa mahinya ni njuge ni andu ni mageretie gukorwo maikinyira thirikari na nirageri kuruta wira wayo ure kwagiriire na ndrona ringi nirakama thibitari stage guku ni irako njeru farafara ni iraripiwo mashukuru gukinya koguo ntura access na nijuge Devolution ya bata. Ni maundu mariku ungienda makorwo makihutiririo kigomano-ini giki nigetha makorwo magiteithia utamburuki wa mahinya? Nie no njuge kigomano-ini giki mugerie kwaria horo igi health tondu ni adifofiro kuma national government kwa ihinda riri turiguaga ati kwina thina twaria governor gaturira ni mathireirwo kugura dawa kuma kwa KEMSA ni marekererio magure dawa kuria guothe ingigurwo tatu ithu nigetha tuthie tureireke mwananchi wa kawaida ndari no horo kuria dawa ikorwo kana KEMSA kana na kuria kana gukuako bora ati akorwo athie thibitari ni arakora dawa icio koguo kigomano giki marareria muno makiria marareria horo wa health nigetha ithondekwo makiria ma oguo eri na niguthie na mbere wega. Thengi muno ngogeneri na muikari wa Muthia. Utamburuki wa mahinya nonete ugiguteithia weta muikari wa Nyeri? Nie njitagwo James Gatama muikari wa guku Nyeri. Utamburukia wa mahinya na ni miaka riu 12 ya thira dionete undu uria wagirwo gukorwo ugikika na njira njega niguti kwina utingiaru munene muno na ngwicira gitumi kimwe kinene muno ni tondu gucanio wa thirikari nene na county government hau hatire hoka wega uhoro wigie kigina undu uria ungi indo iria cioka cia neano kana ona indo iria ironganio guku cia kurehe motungata na cio ikoneka itikoragwo ikiramatwo na njira njega na hau no ndingigweta atiriri bunge county assembly onayo tutimeiguaga wega kuringana na mawira maria magio ni gukorwo makiruta magutetera muingi na kurumirira maundu ma muingi hani hakoretwo hena utingiaru munene muno ucio ni thina umwe na ni twagirwo gukorwo ati andu aya mathuragwo MCA me hinya munene muno kuria wodi-ini wa kugeria kurumirira maundu macio no matige gutuika atiriri ni andu akuhuthagirwo ni county government uria gwitagwo rubber stamp. Thengi muno ucio ni uge wa aikari a kaunti ya Nyeri magitariria moguni maria makionete na utamburuki wa mahinya na hi maundu maria mabate gukorwo magikwo nigetha utamburuki wa mahinya ukorwo ugikinyanira na njira iria yagirire na kuma guku kaunti ya Nyeri gicokia Maro studio ni ngetwo Thuru wa Mbogo na muhuri wa bica etagwo James Maina. Thank you Theuri ni undu wa kwaranĩria na